Igaga ciake nĩ wo. Nengeranie. Ĩĩ. Tondũ nĩngĩrĩkirie wĩra, nĩndutire wĩra rĩ, give me my money. Give me my money. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, na akongerera kaugo. Ĩĩ. Ĩĩ. Aciĩtaga indo. Ĩni. Ĩĩ. Nengera indo ciakwa. Yes. Yes. Nengera mbia. Yes. Nengera mbeca. Na kaũndũ gaka Ngai akonete tene mũno, by the way. Tene biũ, tondũ ona ũngĩthoma ibuku rĩa, I think it is in Deuteronomy 24, hau ũguo, ta ũngĩthiĩ kuma mũhari wa 13 around kana 14, nĩ ũgũkora handũ Ngai arĩtie ũhoro ũcio. Na akauga atĩrĩrĩ, we wona warĩkia kũrutĩrwo wĩra rĩ, ndũkareke ona riũa rĩke atĩa? Rĩthũe. Rĩthũe. Rĩha mũndũ ũcio wa kũrutĩra wĩra. Gũtigakorwo atĩ kanyamũ kau ũkũmũrĩhaga kana mbia icio ũkũmũnengeraga rĩ, nĩcio ekũrorete igũrũ na nĩcio ekwĩhoke. Ekwĩhokete. Ekwĩhokete. Na rĩrĩa arĩtuĩka atĩ ndũnamũrĩha, agĩe na gĩthagathago kĩa ngoro rĩ, aya kũrĩrĩra Ngai wake. Nake Ngai wake amũigue. Atue kũrĩha kũu kana atue kwaga kũrĩha kũu rĩhia rĩu harĩ we. Ĩwe ũkaguo kũrĩha. It becomes a sin. So it's something that was for a sin a long time ago. It's only that ithuĩ na ithuĩ nĩ ũgĩtũĩ. Ũikarĩte na tũindo twa mũndũ. Eri amwe nĩ akwĩraga gũikarĩrio ti kumwo. Ĩĩ, wacha. Karĩ thirĩ gatioraga. Karĩ thirĩ gatioraga. Mũndũ akenda gũgũtunya. Mũndũ akenda, yeah, of course. Amba gũtinda amba gũkũhũthĩrĩra thimũ. Yes. Na rĩngĩ na rĩngĩ, by the most unfortunate thing nĩ rĩrĩ, nĩ harĩa ũkoraga atĩ mũkũrĩhi rĩ, from the word go, nĩ ekũmenya ndarĩ kũrĩha. Hau nĩ haturaga mũndũ mũno. From the word go. Na nginya ona mwarĩkanĩra wega mũno, nginya na mbagĩini. Ĩĩ, na mwarĩkanĩra mbeca, ũrĩkie kawĩra kau tũkũrĩhania mbia cigana ũna. No nĩ atigire agwĩta karimũ na ngoro, karimũ. Reke thiĩ. Na ngoro. Reke thiĩ we. We nĩ ũkũrĩhwo. Ũkehũrithania ma wĩna kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio atĩ mũndũ ũyũ mũico mũico no arĩka atĩa? No arĩkũrĩha. No arĩkũrĩha. Ũgacoka rĩu igagĩkinya nĩ ithaa wakĩmũhũrĩra. Gĩtonga mũndoci. Icawang'ania. Nĩ twarĩkia kana nĩ ndarĩkia. Rĩu hau nĩho rĩu ũhoro wambagĩrĩria. Yes. Ah, ta reke ngwĩte. Ke ngwĩte oro rĩu. Reke ngwĩte ndagĩka igĩrĩ, ndagĩka igĩrĩ harĩ kamũcemanio-inĩ, reke ngwĩte. I'm calling, I'm calling. Ĩĩ, I'll call you. Bas. Ingo nĩ 11. Thaa 11 arakwĩra mũcemanio-inĩ, na ti mbeca ma rĩngĩ ona rĩngĩ ciĩna kũrĩa irĩ. Mũgũkĩbatanĩte. Ĩĩ, mũgũkĩrĩhanĩtie handũ waumĩria mbere ĩyo rĩ. Rĩ ũkũmwĩra thimũ-inĩ, ũkũmwĩra rĩu we ndigithia nyamũ icio, ndigithia ngoma, we nengera indo nake. Nĩ rĩu ahota gũkirakira rĩngĩ ũkĩona thinacara nĩ yakinya. Ũgĩkinya hau rĩ, hakũmwĩra ũguo rĩ, nĩ harĩa tugaga alikuwa ameshika mori. Ama amepanda mori. Atĩ we wĩ mũrakaru, nĩ warakara. Ah, tondũ warĩ rĩngĩ nĩ ũmwĩtirie. Na kaingĩ na kaingĩ rĩu handigithia ngoma rĩ, hakoragwo ona ti mũthenya oro ũcio. Nĩ hakoragwo rĩngĩ ona nĩ akũhoreirie thimũ. The following day wamũhũrĩra arega kuoya. Wamũhũrĩra na thimũ ĩngĩ oya. Ĩĩ, aigua nĩwe akwĩra reke ngũgwĩta. Nawe wamwĩra atĩa? Arendigithia ngoma we. Nengera, nengera indo, tondũ nĩ kũrĩ andũ oru. Na nĩ kũrĩ andũ oru, by the way, they just make children of God suffer for no apparent reason. Na ti atĩ rĩngĩ ndarĩ mbia. Pesa ako nayo, no agakira ageka mathabu akona we is like you don't need that money. Ndimenyaga thĩna wa andũ amwe nĩ kĩ. It's like you don't need that money. Na nĩ wehũrithania wamũrutĩra wĩra. Wetungumania biũ wamũrutĩra wĩra. No rĩu no hakĩrĩ andũ angĩ nao magĩkoragwo magĩũkaga thĩinĩ wa ngurubu oro ĩno, kategori oro ĩno. Nake nĩ mũndũ wa hianyũ. Ahũra hianyũ, ahũra hianyũ. Na nĩ mũkũrĩkanĩire. We nawe wathiĩ wa access wĩra. Wona wĩra ũrĩa aruta. Ona wĩra ũrĩa aruta. Na no ekwenda onake gũkwĩra ndigithia ngoma nengera indo. Mũkũrĩhanĩtie 2500, no ũrĩa wona aruta wĩra ũrĩa Wĩra ũrĩa aruta. Nĩ gũthikania mahuti. Ũguo tiguo mũkũiguithanĩirie. Tiguo mũgwĩkĩte atĩa? Mũkũiguithanĩirie. Tiguo mũkũiguithanĩirie. Okorwo nĩ ta arĩa makaga. Nĩ ũgakora mũndũ ũcio by the ndanagwakĩra ũrĩa ũkwendaga. Ũkwendaga agwakĩre gĩtĩ. Agwakĩra na mũtĩ ũrĩa ũtarĩ guo. Na no arakwĩra mũtigithie Na no ngoma. arakwĩra. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo me kĩrathi kĩu atĩ they will never do to your expectations. But still they are there claiming they need that money. Ũtigire wera mũndũ njimbĩra hana. Na nĩ ũrĩa gũcimbagwo. Oka na icembe. Oka na icembe. Athikania ria wega, athikania ria wega. Ehe. Ĩĩ, akwĩra atĩ nĩ arĩkia, wathiĩ kũro Kũrora. Kũrora. Ĩĩ. Wamũria, "Kamau, wĩna magũkũ nĩ gũcimba?" Ah, ĩĩ, ni ona nginya ona ndigĩtire nginya mũndũ twagĩcimba nake indo hau tũrabandĩte tũgũthiĩ thikũ igĩrĩ, rĩu ona ndutire mũthenya ũmwe. Ũkamũria, na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, rĩrĩ tirio thikanĩtie ona rĩmwe, by the way, ona tihutie? Ĩĩ, niĩ ndũĩ tũkĩrĩkanĩire nĩ meni o gũcimba gũcimba, tũtinarĩkanĩra ũhoro ũngĩ, tũrĩkanĩire njimbe. Ũkamwĩra, rĩhĩ tũtikũrĩkania, ũũ tiguo gwĩtagwo gũcimba. Ĩĩ. Gũkũ gwĩtagwo gũthikania, na tiguo tũgwĩkĩte atĩa? Tũkũrĩkanĩire. Tũkũrĩkanĩire. Ĩĩ. Ũkaigua ngora ũrenda kũndunya rĩu, nĩ wacira rĩu kũndunya rĩu ndagĩka ĩno, ũcio nĩ wacira rĩu. Eh? Angĩkorwo mũkũrĩkanĩire 25. Ĩĩ, nĩ wacira rĩu kũndunya rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũkamũria, rĩu rĩ twarie ũhoro wa marĩ gũkũ nĩ kũruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ĩĩ. Gũkũ rĩu ũũ nĩ atĩa nĩguo aramwĩra? Ĩĩ. Ũũ nĩ atĩa rĩu? Ehe. No getana. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũgeta mũndũ ũngĩ hau. Ĩĩ. Ĩĩ, ithe wa ng'ani wa macaria toka. Ĩĩ. Agĩũka, ũkamũria, ũkamwĩra, rĩu rĩ tũrĩkanire na Kamau acimbe handũ, acimbe mũgũnda ũrĩkũ? Ũyũ. Na twathimana. Ĩĩ. Haha nĩho tũthimanire. Yes. Na rĩu ta ndorera ũrĩa ekĩte atĩa, acimbĩte. Ĩĩ. Akarora ũguo, kona agũthakĩria ũguo na mateke. Ĩĩ, ona tike munye. Kĩmunye, ũkona kĩrũgamĩte o ũguo, ũkaigua Kamau, handũ haha wĩra ũyũ ndĩrona ũrutĩte rĩ, Ĩĩ. ndũrutĩte wega. Yes. Ũkaigua itonga ici nĩ mwamenyerire kũiyaga thĩni. Ĩĩ, na tondũ tũkũrĩkanĩtie 2500, ĩkanie ngũmũnengera 1500 nĩgetha njethe mũndũ ũngĩ wa gũkarĩkia wĩra ũcio. Ũkaigua iga ona icio njia ndunya. Acio ndikwenda. Ndunya onacio ndikwenda. Ĩĩ, na inyuĩ Ngai nĩ arona igũrũ. Hau akirĩte hau, athiĩ agaikara thĩ, akamundia gathigara erungu rwa mũtĩ na icembe rĩake. Ĩĩ. Erungu rwa mũtĩ na icembe rĩake. Ĩĩ. Ũkaigua oria atĩrĩrĩ, waiga Kamau ndũkuoya 1500? Ndikuoya tondũ ũrĩa tũrĩkanĩire, akorwo ndanengera mbia ciothe, onacio icio ingĩ nĩ ndamũtigĩra, nĩ andunye onacio, ngũmũtigĩra Ngai. Akane na inyuĩ nĩkĩo mũrĩ ũkona ũrĩa mũrĩonaga. Mũkũrwara magata inyuothe na mahoha. Rĩu atiganĩrie irumi. Mũtigĩra kĩrumi ũrakinya magũrũ macio, tiga ũguo athuaga magũrũ macio maka matirekinyũkagia, nĩ andunye na ndigũcienda na ndainũka. Na ndiracienda. Ndigũcienda. Ĩĩ. Akorwo ndaranengera mbia ciakwa ciothe, ndikwenda nuthu. Akaigĩrĩra icembe haha. Ĩĩ. Nĩ kumĩra rĩu araumĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Nĩ gũcomoka aracomoka. Ĩĩ. Agakinya o harĩa mbere. Eh. Ũkaigua ehũgũra, mwaiga atĩa rĩu, ciana ciakwa igakue nĩguo mwaiga ta inyuĩ ta mũtaciarĩte? Atĩrĩrĩ mwanake, ndakwĩra okorwo nĩ ũkuoya 1500 woe, akorwo ndũkuoya ũthiĩ. Kinyia 18. Ĩ, ndigũtirĩ kĩndũ ndĩrongerera. Kinyia 18. Ndirongerera kĩndũ, okorwo nĩ ũkuoya woe. Ah, we ithe wa Monica, kinyia 18, wĩra ũcio na no ndĩũcokere arĩ niĩ rũciũ. Aca, ona ndikwenda ũcokera, ithe ndigũkũhete ihinda rĩa kũũruta wa kũũruta. Nĩ moko marainaina. Kĩrehe tu. Nĩ moko marainaina, ũkaigua atĩrĩrĩ, atĩ waiga ndũkuongerera ikinya 18? Ndirongerera kĩndũ. Kĩambe ũrĩa icio kũnengeraga, nake Ngai no egũkuona. Ũmenye Ngai nĩwe mũrũmbũiya wa thĩni na arĩa matarĩ hinya. Ũthiĩ na mbere gũtwĩkaga ũguo twĩkaga o gũkũ nawe. Ĩĩ. Ũrĩtũrĩka nda marora mawĩra ũrĩa makũrutĩire Ngai. Athikanirie ria gũthikania atĩ ona hagũka o mũndũ ũngĩ ũrĩa ũgwetha agũka arute wĩra o ta ũrĩa ũcio aruta. E mũndũ njũĩ wahete andũ akawĩra ĩ. Ĩĩ. Atuĩrwo thara. Ĩĩ. Agĩcoka akĩnjĩta. Ehe. Akĩnjũria, "Simon, na tondũ nĩ nyonaga wĩna kabikabu hau rĩ, Ĩĩ. ndũkĩoka nguĩre kĩ?" Gathara kae hau ndĩrenda gũtwarĩra tũgombe twakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Na niĩ ndarĩ na kawĩra ndarutaga, ngĩmũria atĩ, "We ndũthiĩ ũke ũrute ũthiĩ nayo ĩ?" Ĩĩ, ũcio warĩkia ũndehere. Ĩĩ. Ĩĩ. Akĩnjĩra, "Yaku ndingĩhota gũtwarithia." Ĩĩ. "We ũka twĩke atĩa?" Tũthiĩ. "Tũthiĩ, we nũĩ Saturday nĩ tũkonana." Ĩĩ. Arĩhaga na njohi. Maguta. Ĩĩ. Ngĩmwĩra tũthiĩ. Arĩ na anake ana. Ĩĩ. Nĩ warĩ nao. Ehe. Na no igua nĩ mathaa rĩu mathaa cigana? Nĩ kĩndũ mathaa ma 5 Hwainĩ. Ĩ, hwainĩ. Anake mamũrie nĩ matua, nake amera atĩrĩrĩ, maumĩre. Kĩrĩa megwĩka rĩ, nĩ megũtũngana mabokere. Meke atĩa? We atwarĩre ng'ombe. Atwarĩre ng'ombe. Haya, tũgĩthiĩ na nĩ tũgũkinya o hau. Hĩ, ngĩrora, ngĩigua nani anjĩra atĩrĩ, kaya matuire thara ũigana atĩa? Ngĩmwĩra, ai, ũyũ tokorwo nĩ ũrĩa ũkĩmerire matue kĩnja. Ĩhĩ. Ĩĩ, ngũmerĩte matue pickup ng'ima ya thara. Ngĩmera, ngĩmwĩra, rĩu tondũ mathaa ũguo mathiĩte rĩ, Niĩ ndihota gweterera. Na ngari ĩno ndĩonaga ũtukũ rĩ, Niĩ ndihota gweterera. Reke twĩkĩrĩrwo kĩ? Thara ũrĩa wĩho. Thara ũrĩa wĩho. Nona haha kongo-inĩ gakoragwo gekĩre ũguo. Na nĩ pickup ĩkuaga ĩgekĩrwo mĩtĩ ũguo. Gathara gakinyĩte hau. Yes, anake ana. Ĩ, anake ana. Ngĩigua moria atĩrĩrĩ, tũkũrĩkanĩire mbeca cigana? Makĩmwĩra o mũndũ 600. Gaka. Gaka 600. Makĩmwĩra, mũthee, tũkĩrĩkanĩire. Ĩ, makĩmwĩra, na nĩ mwethire mĩtĩ? Akĩra, ngiuga morania atĩrĩrĩ, ndũngũ we nĩ wethire mĩtĩ? Ngĩigua Rĩu nĩ ya gũthecerera. Nĩ anake ĩ. Ndũngũ we nĩ wethire mĩtĩ? Ngĩigua merana, ĩno ĩtagĩethagĩrwo mĩtĩ. Ĩ, na ĩkuaga ũguo. Kĩmera ngĩigua mera, "Ah, ndĩrarĩha o mũndũ ciringi 300." Ngĩigua kamwe karũgia keru akiuga atĩrĩrĩ, no na ũrĩa mwamenyerire gũtunya athĩni. Atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ngĩmũria atĩrĩ, kwa cuarĩ kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ, gaka gathara yona yũmbũkĩrora ũguo andũ ana 2400. Na mũthuri ũcio still no agũrĩte. No agũrĩte. Ĩĩ, ona gũtuithia gũgũkorwo kwĩna goro nginya gũkĩra thara ũrĩa akĩgũrire. Ũrĩa agũrire. No reke ngwĩre, mũico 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 marĩhirwo macio. Ĩĩ, matatũ. Ĩhĩ. Ĩĩ, matandatũ. Ũcio nĩ mwega. Ũcio nĩ mwega. Anjĩrire ndegũtigĩrwo irumi nĩ anake. Ah, rumanai na kũu. Caimoreke, tũtigũtigĩrwo irumi nĩ anake. Ndũngĩruta wĩra. Agĩcoka akĩmera, na inyuĩ, ĩ inyuĩ. Ndakũmatigĩra ikĩrumia rĩwe. Na inyuĩ, ĩ inyuĩ. Ngwĩciria ndarĩkirie hau. Ĩ, nĩkwaigua ndigithia ngoma rĩ, nĩ mĩena yerĩ, ndũgĩcie nĩ mwena ũmwe. Aca. Nĩ mĩena yerĩ. Wĩra mũndi nĩkĩ ndigithia ngoma? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte haha we? Kazi gani? Mũthenya mũgima ũũ nĩ haha no Haha nĩ watinda. watinda haha. Mũthenya mũgima. Na ũrauga atĩ ũnjetereire ngũrĩhe. Nake akwĩra, ndigithia ngoma, nengera indo ciakwa, na ũkamwĩra, ndigithia ngoma. Ĩ, oi, mũgatiganĩra kĩrumbi mũrĩ erĩ. Andũ we, ndũĩ andũ aya we. Andũ moĩ wega we. Wendaga kũrũgamĩrĩrwo. Ĩ, waikara hau, amundia thigara, ũkamwĩra, "Mĩthime twambe tũrĩkie wĩra." O waikia macembe merĩ Ũkehanda. Ũkehanda na icembe ũguo ũkĩgucagia thigara. Ũgucagia thigara. Ũgacoka ũkaima hau mokĩraga. Agacoka akaima hau. Ũkona agĩra maĩ. Ĩĩ, makũnyua. Makũnyua. Agoka namo na mũtũngi na gĩkombe, akaigĩrĩra hau. O ahũra macembe merĩ, agathiĩ maĩ-inĩ. Agoka akanyua kuota ya gĩkombe. Akimĩra ambatĩtie mbere ya ĩna makinya merĩ. Agacoka agakwĩra, nengera indo, agĩkwĩra tĩri wa kũu nĩ mũmũ mũno na icembe rĩu rĩtiuma rĩega. There are so many things and so many excuses. Ona he mũndũ ndahete wĩra, ndĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tene ndamũhe wĩra na tũkĩrĩkanĩra na niĩ ngĩthiĩ. Ndoka rĩ, ngĩkora mũndũ ũcio ndarĩ wĩra ekĩte atĩa? Arutĩte. Arutĩte. Nĩ ũrĩa anjĩrire, anjĩrire, "Simon, stress. Haki mimi nataka hii pesa yako, lakini ile stress niko nayo." Wĩra, ndigithia ngoma we. Ile stress niko nayo. Ĩtagwo Amina. Amina, Amina, andũ arĩa metagwo Amina rĩ, kaingĩ na kaingĩ nĩ makoragwo mathomaga ndini cia ũithĩramu. Na ithuĩ Amina nĩ kuga nĩ na nĩguo. Nĩ ameni. Na nĩguo. Gũtuĩke guo. Gwatuĩka guo. Yes. No rĩu ũyũ wa mũmbe rĩ, aigĩte nginya ũhũ. Ni mambo na mapenzi. Na gĩthagathako kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩ ĩno, kĩrĩa mũico mũico wĩragwo nĩ ũkahuro Nĩ ũkahurũka. Nĩ ũkahurũka. Mahinda meka atĩa? Makinya. Makinya. Ndũkaigua maũndũ macio ma ndigano, ma wendo, ma kĩ, utakuwa tu quiet. Yes. And waiting to go to heaven or hell. Hell. Yes, uende huko. Matendo yako ya hapa duniani. Ĩ, tondũ andũ nĩ magiaga arĩa angĩ mũno. Mũthuri wĩrĩgĩte kũnjĩra ati mũthuri no anake waya rika rĩrĩ rĩretwo, reke ndĩmete ti Gen Z. Ngwĩciria nĩ millennials. Yes. And he's married with one mtoto. And then rĩ, rĩu andũ makoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Andũ makoragwo na maũndũ maingĩ mũno, reke let me tell you. Na nĩ kũrĩ andũ tu mũndũ okĩraga tu o ageciria gũthagathagia andũ kĩũndũ kĩho, by the way. Rĩu atĩ rũcinĩ, very early in the morning, mũtumia wake rĩ agĩtũmĩrwo kĩndũ gĩtagwo message nĩ thimũ atarame Ataramenya. Ataramenya nĩ mũndũ atoĩ. Na agĩkĩmwĩta nginya rĩtwa rĩake rĩa gĩthũngũ. Na agĩkĩmwĩra na rũthiomi rũu rwa gĩthũngũ ũrĩa mwendete, na ũrĩa muonaga, na rĩrĩa merĩganĩte, na ũrĩa aigua ye maũndũ makoragwo me mega rĩrĩa muonire. Ndaramenya nũ. Nĩ wanyita? Na mũtumia ndareka atĩa? Ndaramenya nũ. Na atumia, tondũ nĩ arũme, mũrũme ũngĩ receive ka message ta kau rĩ, ũgatharagia immediate, tondũ amenya nĩ mũkoro ũrĩkũ caitani arahũra. Amenya kana nĩ kũririkana ũtararirikana. Ndũramenya nũ ũcio. Hena ihinda rĩu rĩa kwamba agwĩciria. Hena chance ya gwĩciria angĩkorwo rĩu. No mũtumia angĩona message ta ĩyo ndagũtindanĩra. Mũtumia no age gũtindanĩra, tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩ, matirĩ maũndũ-inĩ marĩkũ macio. No namba nene ya mĩkora ĩrĩa ĩkĩrĩ o gũkũ nĩ ghost, na mĩkora ĩngĩ nayo ũtamenyaga caitani arahũra mũkora ũrĩkũ. Mũkora ũrĩkũ nĩwe warahũka. Rĩu rĩ, mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na nĩwaigua nĩ rũcinĩ, akĩmwĩra, and it was on a Saturday morning, and they were not going anywhere. Akĩmwĩra, akĩra mũthuri wake atĩrĩ, mbona huyu sasa, mimi hata sijui nina Ni nani? Ni nani, ebu soma. Na akĩmũnengera thimũ eke atĩa? Athome. Athome. Na akĩweka atĩa? Agĩthoma. Agĩthoma. Mũrũme out of curiosity akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Tũhũre. Hũra na wĩkĩre loud speaker, na wĩkĩre loud speaker. Insecurity. Ĩkĩra loud speaker. Ndakwĩrire. Confirm. Ndakwĩrire kĩhiko kĩigagwo nĩ maũndũ ta macio, nĩmo magĩtũirie. Icio nĩcio irio cia kĩhiko. Wanyita? Akĩmwĩra eka atĩa? Hũra. Na wĩkĩre kĩ? Loud speaker. Loud speaker. Ũrĩa wĩna kũrĩa na ndekwaga kuoya. Akĩmũria ni nani. Akĩmwĩra rĩtwa rĩake. Let's take for example, nĩ John. Akamwambia ni John. Mugani. Mgani. Kuna message umeniandikia. Akimwĩra, si ni John, kwani you don't remember me? John Mugani, sababu unaona ile message umenitumia. Sinajua na si wewe nimetumia. Mimi sijui ni John Mugani sasa, hebu niambie. Ni John, ni John, naishi hapa Kahawa West. Mimi sikujui, na hiyo message sidhani ilikuwa yangu. Lakini ni wewe nilikuwa naandikia na ninakujua. We katambe. Ucio ngoma nĩoya. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩmũria, rĩu rĩ, we njĩra atĩrĩrĩ, tuonanĩire kũ? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, unakumbuka ile harusi ya nani, ya mtu fulani rĩu? Akimwambia, unakumbuka ile harusi ya mtu fulani? Si unaikumbuka? Rĩu nake mũtumia akĩririka. Akĩririkana. Akĩririkana. Ĩ, tondũ ona mũrũme akĩrĩ o ũhiki-inĩ ũrĩkũ? Ũcio. Nĩwona rĩu? Kĩmwĩra, si unakumbuka hiyo harusi? Kĩmwĩra akĩmũria atĩrĩrĩ, unakumbuka ule mtu ambaye walikuwa amekaa karibu na DJ? Rĩu no uririkane? Aca. Akimwĩra huyo mtu ambaye alikuwa na t-shirt ya red na jacket ya nini, Lakini mwani ya maua, ni mimi na ninaitwa John, na tulikuwa kwa group moja ya WhatsApp. Na nilikuona na nikakupenda. Sistahili kusema nakupenda? Na rĩu rũcinĩ mũrawaria na mũndũ ta ũcio. Koguo tondũ mũtumia nginya mũthee nĩ aramenya marĩ nake ũhiki-inĩ ũcio Ĩĩ, ndiakĩra. na matwaranire ũhiki-inĩ ũcio na makĩinũkania. Ĩĩ. Koguo ona mũthee ndĩraririkana mũndũ ũcio waikarĩte ha DJ. Ũtakĩrĩ mũndũ ona aramũririkana we. Ũcio gũtirĩ mũndũ aramũririkana. We ũgũthiĩte kũu kuona DJ kana ũgũthiĩte kuona ũhiki. Mũtumia gũcoka amwĩre atĩ- Ona ti ũrĩa ũrahũra kĩnanda. Ĩĩ, nĩ ũrĩa mariganĩtie na hau aikarĩte harĩa DJ. Aikarĩte DJ harĩa. Na nĩ mwaka ũmwe mũthiru kana ĩrĩ. Atĩ marĩ ngurubu-inĩ ĩmwe. Ya WhatsApp. Ya WhatsApp. Ngurubu ikoragwo ina na managĩ. Ĩĩ, ya WhatsApp. Ĩĩ. Hau nĩho akunjire kĩ? Namba. Akunjire namba. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Akimũria sasa ulikuwa unataka nini? Ah, I just wanted to express my love for you. Yes. Akimwambia I'm married. Sina na ninajua. Si hata nilikuona mlikuwa na bwana yako. Ninajua mwambie nakupenda. Ambia huyo bwana yako mwambie nakupenda. John anakupenda. Mwambie John anakupenda. Ũcio atĩ oire thimũ kamwĩra kubafu. Mũthee. Maũndũ tangĩtegerera. Wewe kubafu. Unaamkia mabibi za watu kuambia asubuhi unapenda. Ĩĩ. Na atĩ ona ndegũtiga. Aca. Ĩhĩ. No gũthiĩ na mbere kwandĩka SMS. Aca no ti gũthiĩ na mbere na kwandĩka SMS. Ehe. Akĩmũria sasa kwa nini unanitusi? Ĩĩ. Eh. Ehe. Kwa nini sasa unanitusi? Eh. Kwa nini unaniita kubafu? Ehe. Nawezaje kuwa kubafu na mimi naandikia bibi yako kumwambia nampenda na nimemwambia hata wewe akwambie nampenda. Sasa hapo ukubafu inatokea wapi? Ukimwambia hata. Ukubafu ni hiyo kumwambia ati nampenda. Ũkĩmwĩra atĩa? Conversation iteyo ndũkareke thiĩ na mbere mũno. Nĩ waguo wĩta mũtumia mũkĩrĩ loud speaker. Yes. Ũmũrie Mama John, Wewe unampenda? wewe unampenda? Sasa nampenda hata unasikia simjui nampenda namna gani? Aya, wewe umesikia upendwi? Umesikia upendwi? Tondũ korwo nĩ tani ũguo nĩguo ingĩamwĩrire. No gwĩkĩria we Wambũrũ. We waigua wauga atĩa? Arauga nĩ arakwenda ĩ. Ũrona atĩa? Wakenjũria ndĩrona atĩ we ithe ndigagũtiga ndiru nake tondũ niĩ ona nĩ mũndũ itararirikana ithe ndwaigua ona nĩ rĩ arauga tuonanĩte. Ndũĩ ndakĩrĩ mũndũ ũngĩ akĩonire kũu angĩenda tiga we. Mũkinyanĩtie kũ? Ĩ no nginya ũrere haro. Ũrere. Mũkinyanĩtie kũ? Ũretha kanya gakũrakara ndũkainũke. Etha wakũra ũguo ndũgũcoka mũciĩ. Ndũngĩcoka mũciĩ ũcio. Ĩĩ. Gakũhũrĩra ũkamwĩra atĩrĩrĩ, mwanaume anawezaje kuwa na audacity ya kuku kwanza ana, Hiyo. mpaka anajua umeolewa. Na kwanza anakuambia Nikiwa. Uniambie ati anakupenda. What is that? Yes. Umempatia reason gani? Ni nini alikuwa anaficha? Umefikishana wapi? Niko na Friday waini. Friday waini. Watoka kumate. Watoka kumate. Na mũndũ akũria ona atakũrĩtie ũkamwĩra hena mwendwa. Hena mũndũ ũramwenda. Hena mũndũ ũramwenda. I'm telling you. Na nĩ kũrĩ andũ tu okire tu. Okire tu. Gũthagathagia andũ arĩa angĩ. Ĩni. Nĩ ndiakwĩrire niĩ he mũndũ by the way wahũragĩra 11 rũcinĩ. Yes. 11 kĩroko. Sharp. Yes. Na nĩ gũkoragwo kũrĩ o gũkiru. Koguo thimũ ona ĩngĩkorwo ĩna volume nini atĩa no ĩrĩiguĩka. Ũkaigua, man say more. Yes. I love you. Hata sijalala kukufikiria na akarenga. Agatiga mũkĩũragana. Akarenga. Wamũhũrĩra na ngĩoya thimũ. Yes. Ekuma hau. Na ngĩoya thimũ. Yes. Ũcoke ũiguithie ũcio ũngĩ ũmũiguithie atĩrĩ, mũndũ ũcio ndũmũĩ. Ona mũtirĩ mwaria, ona ndũramenya nũ. Atĩ, atĩa? Nĩ namba ũtacĩvĩte. Ũrera ũ? Ũtacĩvu namba. Katambe. Katambe. Agatiga akia mwaki. Na ageka atĩa? Na agakira. Na agakira. Na watiga kuoya namba ĩyo akanina kiumia ta igĩrĩ. Akahũra na ĩngĩ. Yes. Ndũĩ ona nĩwariganĩirwo. Rĩu nginya hagakinya ũkorio atĩrĩrĩ. Kwa nini ana insist? Yes. Na kwa nini anapiganga hiyo masaa? Ni si- anajua ni sababu uko nyumbani. Si umemwambia apige hiyo masaa ndio nisikie vibaya. Ulikuwa unafikiria nimelala. Ulikuwa unafikiria nimelala. Wewe ndio unamwambianga Saidi atapiga. Lakini of all the things ambazo unaweza nifanyia, Umuingire ukamuingiria nginya bedroom. Of all the things ambazo, Papa Buru, of all the things unaweza nifanyia, haki, ni kunidhararisha kwa wanawake wengine. Ati wanakupigia simu saa 10. Saa 10. Saa 10, nani hufanya hivyo? Saa 10 ya usiku. Wakirama. Bado wĩna mbeno nĩ yao ndũĩ nũ we wamũhũrĩra nginya mathaa maya mangĩ ũkĩmenya nũ. Kambia gwetha borithi aturako. Yes. Ukanjia gwetha borithi eke atia? Atirako. Aturako. Na agaturako. Ũcio wa kũmenya nĩ mũndũ wĩna gũkũ ndandora rĩ. Wathi wamuona. Ũrũragia meroni rĩ. Wathi wamuona ukamuria atiriri, na kwa nini unafanyaga hivyo? Nasikiaga tu roho yangu ukijua ngoro yako yaiganĩra. Ushainiona? Hapana. Unanijua? Hapana. Hapana. Na mbona unafanyaga, unanipigiaga simu saa hiyo? Aki mimi nikikupigia huwa tu siku yangu inakuwa blessed. Hata biashara tu inakuanga tu poa. Na kaanga tu nimetulia. Sinanga hiyo mambo ya kunisumbua mimi nishakupigia. Kaigua hiyo akũria akũria rĩu rĩ, sasa umesikia, sasa huyu utamfanya namna gani? Na ukahũgũra ũkoria nyina wa mbũrũ, nataka tumfanye namna gani? Ah, wewe fanya vile utafanya na yeye, si wewe ndio mnajuana. Hau ukamũria ukamũria atĩrĩrĩ, Ndaretĩkia mũtioyaine. Ũkwenda ekwo atĩa? Kuinuka ukaigua kwira watu ana kishetani, shetani tu anajua tu kumharibu maboma za watu. Sasa kama huyu alitoa namba yako wapi? Niambie utuĩka rimuzibu. Sasa kama huyu alitoa namba yako wapi? Vitabu tondu andu thiku ici matiramenyeka wega. They are acting on emotions. Yes. Today ana act kama ako chonjo kabisa. The following day ningĩ ake act ta mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ĩĩ ni na mũndũ ũtarĩ na kĩrĩa kĩratũmĩte ikare mũkenu mũthenya ũcio ũrahĩtũkĩte. Rĩu ũndũ ũcio no ũgagĩkũgia. Na nĩkĩo wonaga thikũ ici things have really changed. Yes, ũcio mũrekĩrana nake thairi nĩ ekũhaya nginya hitman. Yes. So that you can be eliminated. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa kaũndũ keho. You can be eliminated. Na rĩu tene tene rĩ, tene tene ona maũndũ matiakoragwo mahana ũũ. Aca. Aca, ndũngĩiguire ma ideas ma mũthemba ta ũcio. Aca. Tene ona kũigua atĩ he mũthuri ũrahũrithĩtie kana mũtumia ũrahũrithĩtie mũthuri wake, kũhũrithia tu, it was unheard of. Yes, unheard of. No rĩu thaa ici nyina wa mbũrũ kana nyina wa ngarĩ nĩ egũ conspire. Na acore na andũ acio nao mahũraga arũme na mahũrithagia, mahũraga arũme na makamoraga matiagaga. Na nĩ mbeca nini mũno nowadays. Yes, 100,000, 200,000. Kaigua mũndũ araokire aragũthĩirwo ngĩti-inĩ. Ngari gũtirĩ, ararĩ na mbia ngari-inĩ na gũitinoyũ. Na itinoyũ. Nginya thimũ yake ndĩnoyũ. Gũtirĩ kĩndũ maroire no maramũgũthire na marathi. Yes, no rĩu nĩ maumire rĩu hau. Makũgũthaga na makoya. O matitigaga rĩu. Matitigaga rĩu. Mbia. Ona thimũ matitigaga. Tiga ũmwe tu twaiguĩte watũmĩrĩirwo akagũthwo agĩthiĩ akĩrwo. Makũringaga na magakua tũindo nĩgetha ĩhane rĩrĩ. Just a normal Robbery. Robbery. Ĩhane ũguo. Nĩ robbery with violence. Exactly. Na tene tene ndũngĩiguire maũndũ mao ningĩ ona mũndũ aiguĩte atĩ nĩ ũkũhũrwo. Ndũĩ tene ũngĩagire rĩngĩ ũngĩtuĩkia atĩ ndũrainũka tene rĩ, rĩngĩ mũtumia waku no akũbangĩre o kidogo. Ĩĩ, korwo ndũĩ tene akaingĩraga andũ matiakĩrĩ na mĩtaka mainũkaga o magũrũ. Magũrũ ũgakora ohetio kĩhinga-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo, na hĩndĩ ĩyo by the way ũrainũka wĩ mũrĩu. Mũtumia agakira akamenya we. Ũcoke gũkinya thaa 5. Na by the way no amenya ũndũ ũcio wabangagwo nĩwe na andũ ao. Ĩĩ. Ĩ tondũ mũkĩhikanĩtie oro kũu. Ĩĩ, no itũra. No itũra. Ĩĩ. Wabangagwo nĩwe na brothers ciake. Ĩĩ. Ĩĩ, ũgakĩrwo rĩu rĩ kata gũkũ rĩ. Ainũka akinyaga 5 egera. Na rĩu ona kĩrĩa niĩ kĩratũma ona njigue ndĩna thĩna mũnene rĩ. Ĩĩ. Nĩ irumi ici athiaga akĩrumanaga na barabara ĩka atĩa? Arĩo. Arĩo. Yanyua. Anyua. Ĩĩ. Na ũgũgĩtwarwo gwa cibũ rĩa mbere. Ĩĩ. Na rĩngĩ ũgĩtwarwo rĩa kerĩ. Ũgakanio nĩ cibũ. Ũgakanio nĩ cibũ. Ĩĩ. Ũgagĩtigatiga. Yes. Magacoka rĩu magacokanĩra ũmenye makerana atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ah, ũcio tũtirabatara maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Ahĩtũkaga thaa cigana? 4:30, 4:30 akĩrĩtie ũkaigua thaa 5. Waguthũkagĩrwo kuma kĩhinga-inĩ. Ĩrĩa gũtarĩ mweri. Ya mĩkigĩ. Ĩrĩa gũtarĩ mweri. Wahũragwo ũkarĩũkwo. Na ndũrahũrwo ũndũ atĩ tũgokĩra rũciũ. Aca. Kĩrĩa ũgeka nĩ ũkũhũrwo ngundi cia gũkũ mbaru. Ĩyo ni na ndũndio. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes, nyahunyũ. Ona ũkĩhũrwo nyahunyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũkahũrwo nyahunyũ wega. Ĩĩ. Na nĩwaiguaga mũthuri ũcio akira ona akauga. Ĩĩ. Ĩĩ. Niĩ ona ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Nĩ he hĩndĩ ndahũrirwo. Ĩĩ. Yes. Ndahũrirwo na ngundi ĩyo ndamĩthikĩrĩria rĩ. Ĩĩ. Tondũ ndakĩrĩ mũrĩu rĩ, nĩ ndaiguaga tarĩ ya Kamau. Ĩĩ, Kamau nĩ brother in law. Ĩni. Nĩ brother ya mũka. Kĩrĩ brother ya mũka. No rĩu ndũrĩ ndahota gũkiumania. Arera wathiĩ ũmwe. Tondũ arĩa makũria makirĩte. Ona matiaragia. Ti mũndũ ũmwe kana erĩ. Acoka ũkona mũndũ ena thongori haha. Ĩni. Andũ aimbĩte gĩthongori. Gĩthukuku. Na ndũndio. Kuma hĩndĩ kwauma. Mũndũ arĩkinyaga mũciĩ thaa 1. Kana nĩ ũgwetherwo rĩngĩ mwanake ũmwe. Ĩĩ. Wa haraihu. Ĩĩ. Hanini. Yes. Kana erĩ. Ĩĩ. Na rĩu hagĩcoke hagĩkorwo na brother yao. Ya mũtumia. Ya mũtumia eho. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa gũconfirm identity. Ĩĩ, ndũ matigakĩhũre ũrĩa ũtarĩ we. Tondũ mũkaguo nĩ arenda ũrumio. Acio nĩ makũhũragĩra magĩkwaragĩria makĩũragia atĩ ũgũtũra ũrumanaga gũkũ nginya rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ wetĩkĩra atĩ ndũgũcoka kũrumana ũkĩinũka? Woyaga moko igũrũ na ũgaturia maru. Ingorwo ndũrona mũndũ. Rĩu mũndũ ũrona. Mekĩrĩte ngũbia iria cia mwana. Ndũciũĩ? Ĩno mbũcũri. Ĩni mbũcũri nĩcio mekĩrĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũkarumio wega. Ĩĩ. Ũkainũka wĩ mũtũndie. Ĩĩ. No ũkauga mbu. Yes. Na ũkiuga mbu ona gũtirĩ mũndũ wĩna cuguri. Aca. Makĩũĩ nĩwe. Ĩĩ. Ĩĩ, ũgĩtũraga gacĩra kau ũrumanaga. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Gĩconoko. Ĩĩ. Watuĩkire gĩconoko. Thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ? Ũcio. Na itũra rĩrĩkũ? Rĩu. Na itũra rĩu. Ĩĩ. Makeorganize. Na reke ngwĩre gwacoka gũgaikara wega. Ĩĩ. Andũ ona andũ magĩũkaga ta rĩu okorwo nĩ moinũka. Tuge nĩ ta Dithemba. Ĩĩ. Ũkaigua ũrĩa mũndũ wanyu agĩkũria atĩrĩrĩ, kaĩ kama akirire niĩ ira itanamũigua na kũrarĩ 24. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkeragwo. Ũkerwo atĩ, anyuagĩra nyũmba rĩu. Ũkĩmũrora akĩinũka inũka genako ke mũhuko. Anyuagĩra nyũmba. Na igoti akĩinũka inũka arĩinamĩte mũno. Igoti rĩinũkĩrĩire kana rĩkabarũcwo nĩ ngathĩti. Na tũrarua. Ũkarigagwo atĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo mũtumia wake akirĩte ki. Ĩĩ. Ndangĩnyuria. Ona no aramũreka kana magĩthiĩ thibitarĩ. Yes. Ĩĩ. No aramũria kana amũtware thibitarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no, na e hau nĩ aramenya mũcoro. Ĩĩ. No ũhoro wa kuga atĩ na nĩwaigua rĩu kũu atĩ no kĩrĩa tu. Gukunywa pombe. Yes. They used to love, I think they used to love family. Ĩĩ. The wholesome. Yes. Family yothe. Ĩĩ. Mũkendana onokorwo hena mũndũ ũramũhĩtĩria haha any there. Ĩĩ, mũgacokanĩrĩra nĩgetha mũcokie na mũciĩ. Ĩĩ, rĩu thaa ici mũndũ akiraga toro by the way na nĩ your wife. Ĩĩ. Ũgeciria tu no gũkoma akomete. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo arabanga ũrĩa ekũmunya gĩthukĩ. Ĩĩ. Gĩthukĩ nĩwe. Gĩthukĩ nĩwe. Kizigiti. Kizigiti. Acio gũkweheria. Kisiki. Ĩĩ, arenda kweheria. Agetha andũ anene. Ũreciria atĩ toro. Ũreciria toro atĩ arotete mũno. Ĩĩ, nĩ toro. Mena athuri arĩa 24. Arĩ kũ? Aikete ritho ũguo. Ahingĩte ritho ũguo makĩaria na caitani. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, akĩmwĩra harĩa ũngĩgũthĩrwo wega na ũndũ ũngĩgũthwo na ndagasuspectwo. Na ndagasuspectwo. Ĩĩ. Mm. Yes. Ũkaringwo wega nĩ anake matarĩ tha. Ĩĩ. Na makarĩa kĩrĩa megwĩkaga atĩa? Mekũrĩaga. Mekũrĩaga. Ĩĩ. Ũkarigwo andũ makĩũranagia kĩ. Yes. Ĩĩ. Rĩu nĩwehera. Angĩkorwo ta rĩu ndaiguaga na gũkũ ũguo icagi-inĩ nĩ ũiguaga no ũkaigua tũthuri tũru biũ arĩa ũiguaga oru biũ. Ĩĩ. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arendirie mboco. Ĩĩ. Kana arendia ng'ombe. Yes. Nĩ arendirie. Ĩĩ. Arendia ng'ombe aranyita ya mũtumia. Ĩĩ. Ĩrĩa akamaga. Mũtumia agĩũka. Ĩĩ, agakora ng'ombe nĩ yendirio. Agakora hatirĩ Ng'ombe na nĩyo akamaga. Na nĩyo akamaga. Ĩĩ. Akauga mbu agathanda mbu igũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na tondũ makĩriganĩtie hau na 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 brother ya kĩrĩa ya mũthuri we. Ĩĩ. Akĩmwĩra ĩhĩ tiga kuga mbu. Ĩĩ. Wakiuga mbu nĩkĩ? Ĩĩ, niĩ ndamaka ndoka ndakora kiugũ gĩtirĩ ng'ombe. Eh. Ĩĩ. Tũkĩrwo nĩwe ugire yendio. Ndauga yendio ndaigua yendio kũithio na nderega kwendia mbembe irarĩ gũkũ ngonia igĩrĩ rĩu cia mbeca cia anyua ciathira ithe tiho arĩa endeirie ng'ombe. One kuirwo nĩ mbikabu ndune nĩwe kuire. Andũ gũtiarĩ thimũ. Ũngĩhũrĩra mũthuri thimũ. Atĩ ũmũrie Athire endirie plot. plot kana kũrĩa kũngĩ. O mbikabu ĩyo nowe mumĩririe. Ĩĩ, aumĩrire nayo. Ĩĩ. Atĩ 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 ng'ombe mahiũ nĩ mendaga kumagario. Ĩĩ, na ndarĩ hakuhĩ. Aca. Ĩhĩ ndarĩ hakuhĩ. Ĩĩ. E haraihu ena ngiri ĩtathate mũhuko. Ĩĩ. Nĩ ciana cio. Yes. Na ndũngĩciria gwĩka mũndũ ũcio ũru. Ĩĩ. Mũgakirania nake hau onokorwo no gwakĩrĩ atumia ogĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, megũkũhũrithia kũringana na ũrĩa ũreka. Ĩĩ. Ĩĩ, Yes. mwekira mũkaiguaga atĩ ithe wake manini ningĩ nĩ arahũrirwo nĩ aici. Ĩĩ. Atĩ arahũrwo nĩ aici. Ĩĩ, nĩ arahũrirwo nĩ aici. Na aratunywo ngiri igĩrĩ. Ĩĩ, atĩ na nĩ ta ici mamũĩ tondũ nĩ maramũragia mbeca cia ng'ombe ciĩha. Gũtiarĩ thimũ, gũtirĩ mbia cia gwĩkĩra thimũ-inĩ. Atĩ maramumĩrĩire harĩa gakona-inĩ kĩhinga-inĩ mũtĩ ũrĩa wa mũgumo hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Harĩa mũgumo-inĩ akĩinũka. Akĩinũka. Ĩĩ, mathaa make ndũĩ akĩinũkaga inya arĩo. Ĩĩ. Agathiĩ akĩnegenaga. Ũkoria atĩ atĩ aici acio maramũragia atĩa? Atĩ mbia cia ng'ombe ciĩkũ, ndũĩ nĩ akĩrĩga kwendia ng'ombe ĩrĩa mũka arakamaga. Okorwo mũrĩ ogĩ mũkamenya ũcio nĩ mũcoro wa mũka. Okorwo mũrĩ ogĩ. Ĩĩ. Mũkamenya ĩyo raini. Yes. Nake ĩngĩ. Ĩĩ. Ndakendia. Aca. Ĩĩ. Ndakendia. Ĩĩ. Ndarecuca. Ĩĩ. Tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, information nĩ ĩra leak. Nĩ ĩra leak atĩ kwĩna ng'ombe nĩ arendirie ng'ombe na ndũĩ ndangĩ suspect mũka. Ndangĩmũ suspect. Ndangĩmũ suspect. Atakĩrĩ we ũronire ng'ombe ĩkĩendio. Yes. Ĩĩ, Ona mũka ndararĩ kuo ng'ombe ĩkĩendio. Ndararĩ kuo ng'ombe ĩkĩendio. Ĩĩ. Ũkaigua matiaranagĩria na mbura yake. Arathire kuga atĩ nĩ arendirie ng'ombe. Ũkaigua atĩ nĩ aratunyirwo mbia. Ũkaigua ĩni. Arĩ na ngiri igĩrĩ. Harĩ na 3400 nĩcio aratunyirwo. Mbeca icio ihinda rĩarĩ ho. Ũkaigua atĩ 3000 nĩcio aratunyirwo. Ta 100,000. Andũ makamaka ĩni. Ĩĩ. No ti ĩrĩa nene yakĩrĩ ya ciringi 200. Yes. Ĩĩ, nĩyo yarĩ the biggest denomination. Ĩĩ. Koguo atunywo ngiri cigana? Ithatũ. Ithatũ. Ĩĩ. Andũ makamaka ĩ. Mwacoka mũkaigua hau inegene. Ĩĩ. Na mũkamba mũkamwaga mburoti. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Agĩciria ũrĩa egũcokia kĩ. Agacoka mũciĩ. Na agetha mbia. Ĩĩ. Akagũrĩra mũka kĩ? Gacau. Gacau arĩithagia. Amũcokagia wanu. Athuri a hĩndĩ ĩyo nao ĩ. Aigaga nimekutambua na nimetambua ya kwamba arĩa othe makũrũmagĩrĩra na ũthingu nĩ atĩ ti itherũ ndũrĩ wamatiganĩria. Kuma ndĩrĩ o mũnini nimekuona. Yes. Kona mawĩko ma Ngai. Yes. Kaingĩ na kaingĩ no gũgĩtambũra tũtagĩtambũraga tondũ ningĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ wagĩcukumithania wecukumithania tondũ tũrakĩonaga hau kabere ũkahaka mwarimũ mwana waku akanyita ĩ. Ũgacoka ũgatwĩta igongona rĩa gũcokia ngatho. Agoka akoya gũkũ ma TV-inĩ na magathĩti-inĩ. Ĩĩ. Akahũrwo mabica kũu. Ĩĩ. And we know what used to happen. No, that is a story long gone now. Atiriri, kio ndĩrakiuga rĩu, ta imagine rĩu ũgĩcoka ũkiuga atĩ haha atĩ atĩ nona wĩna igongona rĩa gũcokia kĩ? Ngatho. Rĩa gũcokia ngatho. Andũ matũraga mekaga iũndũ bani bani. Ĩ, maũndũ bani bani. By the way, wĩ harĩa kanitha-inĩ, kwanja ona rĩngĩ wĩ development committee kũrĩa mbere, na nĩ tũmaũndũ tũrĩa twĩkaga, tondũ rĩngĩ wandĩkĩtwo thirikari-inĩ, mbeca ciaku itikoragwo ciĩ clean. Wĩ mũndũ wa under the table. Kadiru kau nĩgetha kahĩtũke ndũkĩngũthe ngundi ya nda. Ya, atĩrĩrĩ, na gũkũ rungu kũrathiĩ atĩa? Ũgĩcaĩ na haha na gũkũ rungu he kĩndũ Of ũroya. course, of course. Acoka ũgoka ũkarũgama ũkaciruta. Ũgacoka rĩu ũkagũra mataka ya njerũ. Ĩ, njerũ cua. Gacoka ũgeta mũtungatĩri. Oke amĩrathime. Yes. Andũ nĩ jokers. And you think that God is not seeing whatever you are doing. Yes. Noguo nĩguo andũ mekaga, nĩ matũire ũguo. Especially andũ aya atũ maũndũ twa here and there. Yes. Ona ũngĩgũtha mũndũ, mũmũgũthe wega biũ. Ĩ, mũmũtumbũre. Kana mũiye rori ene na mwendie. Na mbeca icio cio ũrathiĩ kũhotha. Andũ nĩ majũkaga mũno. Yes, kwĩ magongona marĩa twĩtaga ma mũndũ wetagwo ũrĩa ma Kaini, marĩa Ngai atekaga atĩa? Atamũkagĩra. Atamũkagĩra from the beginning. Tondũ nĩ magongona mahinga ma andũ, by the way, matamũĩ, andũ matamwendete, na andũ mekwenda kũhinga andũ a gũkũ thĩ maitho, monanie ũrĩa o marĩ sawa na ũrĩa marĩ ega. It happens, by the way, na nĩkĩo ũronire ona kaũndũ gaka karambire gũkaga makanitha kwĩrwo matige gwĩta ateti maharambĩ, tondũ mbeca icio kaingĩ na kaingĩ itikoragwo ciĩ theru. Ti atĩ mũndũ ũrĩa nĩ mũcara wake wa kũrĩhwo okorwo nĩ kũrĩa mbunge atĩ aroya agoka akarehe. Aya, kwĩ andũ maringagwo ngundi ona ta 10 gũgĩgatuka. Ateti. Kwĩ andũ maringagwo ngundi ta 10. O, agakorwo harĩa ũndũ wa kũringana harĩa arutaga wĩra. Edi. Akoragwo aikarĩte ũguo nĩ aramenya akiuga next. Ũrothiĩ kũrĩa maceceni. Ĩ, tũtekwenda gũtinda tũkĩaria kũu, andũ maringanaga ngundi kũu. Ũiguaga o ku ku. Ngundi kũu ikĩhũrwo. Onawe ũgathiĩ ũigĩte guoko wega nĩgetha nawe ũkĩingĩra kũu rĩ, kĩndũ kĩa mbere nawe nĩ ngundi yaku nĩ ngũnje. Edi, wĩragwo ũrĩa ũgũthiĩ kuona. Ĩ, tondũ ũgwĩka atĩa? Ũrenda kũingĩra wabici ĩno na ũrerwo handũ ha ũingĩre mũrango ũyũ wabici ĩno rĩ, One. ũrerwo wambe ũthiũrũrũke na hau thutha, ũthiĩ ũrore wabici yandĩkĩtwo ngĩna. Wandĩkĩtwo kĩna. Ũthiĩ waingĩra kũũria mũndũ wĩtagwo Ng'ania. Bas. Ũcio nake ũkoraga ona nĩ arutĩte cati akaiga thĩ etereire ngundi. Atĩ warĩkania nake rĩu ũcoke ũke. Ũka amũringa ngundi. Ai, maũndũ maku. Raithi ĩkahingũra, ĩkahingũka nĩ rikinaĩ na rikiki, raithi ĩkahingũka. Jamu ĩgeka atĩa? Ĩkahingũka. Ĩkehera. Ah, ũguo nĩguo. And you see, the most unfortunate thing haha nĩho njugaga rĩ, you are there still gwĩtua ũrĩa wĩ mwega, na we nũĩ na gũkũ ũguo maũndũ marĩa wĩka. Wĩkaga. No rĩu macio mothe no ũhithe Ngai, no ũhithe andũ a gũkũ thĩ. Ndũngĩhitha Ngai. Ndũngĩhitha Ngai. Na ndangwĩra magongona macio mothe nĩ magongona marĩa metagwo mangĩ ma Kaini. Ĩĩ, ndũngĩamũkĩra indo icio, mũthuri, na ũkorwo atĩ ningĩ nocio ũrathiĩ gũtwara harĩa mbere ya mathabahu. Ingĩra mũtungatĩri oke no oke acirathime. Koguo ona kaba ũngĩrĩire. Nanda. Ona kaba ũrĩ Igongona rĩu ndũnatwarĩra Ngai. Kwanja Kenya ĩno. Uu, andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa positions of responsibility, ah, arĩa matitũtwarithagia wega. Aca. Na nĩkĩo ũiguaga gũgĩtindwo hingo ciothe gũkĩaria ũhoro wa corruption, gũkaria ũhoro wa bribes, kũrĩa mahaki. Ona maũndũ macio. Na mahaki macio macokaga na nĩ ũkwaga gwaka kanyũmba wega na ũkarĩkia na mahaki. Mahaki. Githĩ tiguo? Yes. Gagu wa gũikaraga. Ũkarĩkia wega tu na ũkarĩkia 90%. Yes, nĩ ihaki. Nĩ ihaki. Wacoka ũgeta mũbĩa agoka kũu na mathangũ na maĩ ma kũrathima, atinde akĩhũra kũu. Macio nĩ magongona ma Kaini. Mũbĩa ndarĩ na ũru we, tondũ ndakĩũĩ kũrĩa ũrutaga mbia ciaku. Ona kaba ũtige. Tiga na maũndũ macio. Yes, akana ũingĩre tu. Kana ũingĩre. No nĩ ũramenya ũkirakirĩte, ũkamenya hena cia ng'ania. Wakoma ũguo warora igũrũ ũkona gypsum. Ũkona gypsum ya ng'ania, waringirwo ngundi ya nda ya 50 ũkĩiyũkĩra gypsum. Ũkona tairo icio, ũkona tairo karirikana he mũndũ wendaga kaũndũ kana endaga kũhĩtũkĩrio kĩna. Yes. Akĩndigĩra meri. Agũtigĩra meri. Icio tairo nĩ ciake. Ĩĩ, thiĩ ũkĩhũra thimũ. Na mũroka rũciũ. Ĩni. Ĩĩ. Tondũ we wĩtĩkĩtie na principle ĩmwe. Yes. Atĩ mbarathi ya ngano ndĩohagwo kĩ? Kanua. Ndĩohagwo kanua. Mbarathi ya kũhũra ngano. That's your principle. Ĩrũmaga rĩera ĩtindaga. Ĩĩ, akĩrĩ guo. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũgĩke atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgakĩhorera ũguo thĩna no ũcio rĩu ũhinga ũcio nĩguo mũru. Ĩĩ. Na nĩguo tũtũirie na nĩ ũtũmaga Ngai akarakara mũno. Ĩĩ. Na nĩkĩo wona andũ amwe ona magĩkua ona mena mbia. Ĩĩ. Ihana atĩ ũkona marakua na ruo rũnene mũno. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ Ngai nake ndekaga atĩa? Ndehĩngĩcaga. Ĩĩ. Na nĩ kwĩrĩtwo thĩinĩ wa Galatia 6, you can never mock God. Ngai ndanyũrũragio. Aca. No ũguo nĩguo tũtũraga. Ĩĩ. Tũmaũndũ here and there twakũnyũrũria ũ? Ngai. Twakũnyũrũria Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũkagũtha mũndũ na akambata. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwa mwene. Mũgatigwo mũkĩrĩa tũindo tũu. Mũka andũ manyitaga nginya mburoti ciene na magathiĩ kũrĩa makaithia bairũ. Yes. Ndiũĩ nĩwaigua ndeto ici. Ĩni. Atĩ bairũ cia mũgũnda nĩ hiyagwo. Ĩĩ, nĩ cia- na ikagarũrwo. Na ũkagarũrwo. Ikagarũrwo na makendia. Na ũgatemengwo. Yes. Na mũgũnda ũgeka atĩa? Ũkendio. Na ithuĩ tũkagwĩta harambĩ ũgoka ũgatũgũtha macio. Matatũ. Nũ nĩkĩ ũreka kũnyũrũria Ngai? Ndũikare na mbia ciaku ũrĩa nĩ ũrakwĩra Ngai nĩ aracibatara. Na ciothe nĩ ciake. Na indo ciothe nĩ ciake. Ĩĩ. Ndũikare hau wĩke atĩ ũrĩe na ciana ciaku. Yes. Weterere ituĩro rĩa kĩ? Rĩa Ngai. Rĩa Ngai rĩa mũthia. By the way, ũcokaga kũigua andũ gũkũ. Ĩĩ. Na ũmenye na ũririkanage acio nĩo marĩire mũgũnda wa ng'ania. Ĩĩ, mũndũ ũrĩa watũraga mbara rĩ. Ĩrĩa marĩire. Nĩo matinangirie makĩwendia. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo Na ona ciana ciake nginya itiagairwo kĩndũ. Ekĩrĩtwo kĩrĩa, ekĩrĩtwo ihũa rĩa chief guest. Yes. Kanitha-inĩ yanyu nĩ mũraka, nĩ mũraka kĩrĩa, nĩ mũraka horo. Ĩĩ. Kana indo iria ciakagwo. Nĩ mũragũrĩra mũtungatĩri ngari. Nĩwe wĩkĩrĩtwo kĩrĩa chief guest. Yes. Mũgacoka mũkaigua ngari ĩrairire, nĩwe ĩrairire mũtungatĩri wanyu magũrũ, mũragie nĩkĩ? Mũragie nĩkĩ? Asante sana.